Thikoni ni thutha wa rũhonge rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ rungu rwa kĩama gĩa Central Rift Matatu Owners Association kũria thirikari ya Naikuru gwĩtĩkĩria ngari ciao icokererie thĩinĩ wa taũni gatagatĩ. Rĩtana rĩao rĩu nĩ rĩkĩrĩtwo hinya nĩ onjoria biacara ngũrani thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Ũndũ ũcio nĩ ũtũaffectĩte na njĩra nene mũno tondũ a thoko na nĩ tũkwĩhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno atĩ mawĩra macio nĩmo matũragia ciana citũ, mawĩra macio nĩmo tũrĩagĩra, mawĩra macio nĩmo tũrutagĩra igoti, na rĩrĩa tũrathi tũkarehe indo citũ cigathũka, ona ithuĩ ta andũ a thoko kana andũ arĩa tũrũgamagĩra nĩ tũraigua tũnyihĩrĩire kana nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩire. You can imagine biashara imechukua 20 years to 30 years to build. Hiyo biashara inakuwa inaafektiwa na stroke of a pen siku moja na mtu mmoja. Onjoria arĩa maumĩte kuma honge cia wendia wa nguo, thoko cia irio ũndũ ũmwe na endia ya nguo na endia ya mĩarĩro maugĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu makoretwo na ihinda iritũ rĩa kĩwonjoria kuma rĩrĩa rũhonge rwa ũkui rwahagũkire. Thaa icio ngĩũka anake maihũrĩte thoko matarĩ na wĩra mararuta tondũ wĩra ũrĩa twamaheaga ũrakora rĩu mũndũ aragĩra ngari ĩmwe ũkanina wiki igĩrĩ kana wiki ithatũ ũtarĩ warehe ngari ĩngĩ, so ũgakora anake maikarĩte okũu gũtirĩ na wĩra mareka atĩa. Akorwo nĩ andũ arĩa tũhotaga kwandĩka, mũndũ ũmwe nĩ ahotaga kwandĩka andũ ta 5, thaa icio ũrakora mũndũ wiki. Hii biashara yetu imeathirika kabisa. Tangu matatu zitolewe town, watu wameumia kabisa, wamesongwa na madeni, biashara zimefungwa, na hiyo ndio inasaidia vijana wadogo wakitoka shule, wakimaliza college, university. Our president alisema amefungua nchi na nchi imefunguka, na ni kweli kwa sababu magari zote saizi mpaka za usiku zinatembea. Tunauliza, kwani Nakuru haiko Kenya? Ningĩ nĩ morĩtie gavana wa Naikuru Lee Kenyanjui kũrora kĩrĩa itua rĩake rĩa kũhamũrithia ngari ici kuma taũni gatagatĩ. Rĩu makĩranĩra kũnyitanĩra na aruna wa rũhonge rwa ũkui harĩ gũtabania mũrũrũngano wona maga gũthikĩrĩrio. Hiyo jambo yenye inafanywa ilikuwa ya muda, lakini wakati ugonjwa ilienda chini, watu wa matatu waliambiwa hakuna kurudi. Wewe sio gavana peke yake na Kenya mzima. Magavana wengine wanashirikiana na wale wafanyikazi wa biashara katika tauni zao na wanakubaliana na mambo inatendeka. Sisi tunakuomba wacha magari yarudi town. Kwa ihinda rĩrĩ onjoria ya mombĩtio na mwĩhoko wa kana hihi nĩ magũkorwo makĩehererio ũndũ ũyũ nĩguo makorwo makĩmathĩra umithio makĩria kĩwonjoria. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.